Aikari a Gesha marokire gutungwa ni ndeto ya kumakania. Ni thutha wa ng'ombe ithatu kuiywo mucii kwa Githuka Jojo na gukorwo ithinjirwo githaka-ini itura-ini ria Buxton Limuru. Muruti wa wira wa mucii gwa Githuka amenyire ng'ombe ni njie thutha wake gukora kiugo kia ng'ombe kiunitwo na gukora ng'ombe ithatu cienjie agithie gukama. Mimi niliamka kitu saa 10 hivi sasa kama naelekea kukamua. Kutoa ng'ombe, kwenda kutoa ng'ombe nikapata sasa kufuli imekatwa, mlango iko wazi. Ng'ombe icio irutetwo rũa na igathorwo ciothe nĩ ndute nyama nĩ ithoretwo igacigwo skeleton mahĩndĩ mau womuona no cio tu hatirĩ kĩndũ kĩngĩ. Chifu wa gĩcigo kĩu nĩorĩtie gĩthaka kĩu gĩtũgũtwo amu ica ikuhĩ ndigiri nĩ ikoretwo ikĩiywo icigo itiganĩte na gũthĩnjĩrwo gĩthaka-inĩ kĩu. Mũndũ agathikagĩrĩria nyamũ ciake na to tukũ cio nĩ tũkũgeretie gũkĩrania mũno to nĩ kuma na information atĩ kwĩna mĩkora no unfortunately ene mũciĩ ũcio matinakorwo meigua ũndũ mamenyire ng'ombe icio nĩ ciakuo. Tongiuga gĩthaka gĩkĩ gĩothe gĩtũgũtwo gĩikare gĩtheru ũguo nĩguo tongiuga tondũ kũhiana ũguo onawe no ũragĩrwo kuo. Mwekũĩrwo ũmwe nĩ aikirio ngono rĩrĩ ũthuthuria wa gwethana na arĩa matabanirie gĩko kĩu ũkĩambĩkwo. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wangari wa Njoroge.